Wega Kabiti Kameme 92.3 FM. Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge. Kameme kayo kamoingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa Oktoba, tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida, ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩroiga ũhoro wa another experiment, kĩũndũ oro kĩngĩ kĩa mageria. Gĩkĩ nĩ kĩ experiment kĩngĩ. Ĩno nĩ thirikari ĩtũrĩte na ma experiment maingĩ, maũndũ mahana mageria mageria, no mamwe nĩ gũcoka macokaga gũthongoma na mangĩ makaga gũkinyanĩra. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ũhoro wa experiment ĩngĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ President William Ruto nĩ okĩte na mũbango ũngĩ ũracoka gũtuĩka atĩ nĩ wa kwarahũra mbeũ njĩthĩ ũretwo Nyota, na ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ another experiment tondũ nĩ kwarĩ na kĩũndũ kĩrĩa tweragwo kĩa hasira. Nĩ ũkũririkana mbere ya gĩthurano tweragwo hasira yoka youth nĩ mateithĩka, gũtirĩ mũndũ orona ũmwe agakorwo agĩthĩnĩka. Hau nĩho agathiaga akanengererio mbeca. Mbeca ici nĩ ngombo ya gũgũteithĩrĩria we nĩgetha ũkinyanĩre biacara. Anga hasira rĩu nĩ yaharaganire, rĩu ningĩ tũrareheirwo Nyota. Ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩraiga ũhoro wa State House Care. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarĩ gĩa kĩmakania kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, atĩ mũrangĩri ũrangĩrĩte kĩhingo gĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi nĩ arathire na arahũrwo mũguĩ mũthenya wa ira, na kĩũndũ gĩkĩ kĩracoka gũcũngĩrĩria na gĩkuũ kĩa mũrangĩri ũyũ. Ririkana ũyũ nĩ mũrangĩri arĩa makoragwo mena mathomo ma igũrũ mũno a gĩkundi kĩa GSU arĩa metagwo G Company, arahũrirwo mũguĩ wa gĩthũri. Na ndeto icio no irathiĩ na mbere na gũthuthurio, nĩ ndeto irĩ na kĩriga. Ndeto ĩyo nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily nayo, nayo ngathĩti ĩno ĩroiga "How the political class decides for us". Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maheni marĩa makoragwo mena ateti. Ateti makoragwo magĩtũbanga hĩndĩ ciothe, magoka mũingĩ-inĩ magatuthũra na makarũa na mageka maũndũ maingĩ, no kumbe keheri-inĩ andũ aya nĩ makoragwo me ndũgũ, andũ aya makoragwo makĩrĩanĩra, andũ aya ona nĩ makoragwo makĩhũra ma deals. Maũndũ macio nĩ macokaga kuoneka thutha-inĩ. Wanaigua mũteti mahũranĩte, makahũrana makahũrana, thutha wa gĩthurano ũkaigua rĩu kwanja me hamwe. Ona ũmũthĩ noguo gũkĩhana. Macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngwambĩrĩria kũrĩkĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. President William Ruto, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria no okĩte na mũbango ũngĩ rĩu, nayo mũbango mwerũ ũretwo Nyota. Nyota nĩ ũrerwo nĩ mũbango wa kwarahũra yuthi, na ataramu rĩu na arĩa metagwo economists na hamwe na ateti nĩ maraiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩana gĩa kĩbunga macho oro kĩngĩ ta kĩrĩa kĩarĩ kĩa Hustler Fund, na atĩ gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa gũtobereria bũrũri thirĩ-inĩ makĩria, tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩratwarithio na mbeca cia ngombo. Reke tũingĩre ndeto-inĩ ĩno wega. Economist na ataramu angĩ kũratuĩka aya nĩ ataramu a kĩwonjoria. Nĩ kũratuĩka rĩu mena ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ mũbango mwerũ ũretwo Nyota. Nyota ĩroiga nĩ National Youth Opportunities Toward Advancement. Mũbango ũyũ nĩguo ũretwo Nyota. Ũyũ nĩ mũbango wa ciringi birioni 5, na kũrerwo atĩ ũyũ nĩ mũbango wa kũnyitĩrĩra na gũtirĩrĩra yuthi, na mũno arĩa me biacara-inĩ na arĩa mangĩgĩkorwo nĩ mekwenda kũingĩra biacara-inĩ. Arĩa mekũgunĩka na mũbango ũyũ wa Nyota kũratuĩka atĩ nĩ mekũheo training ya kĩbiacara, macoke maheo either mbeca cia kwambĩrĩria biacara, kana arĩa me biacara-inĩ mbeca ici magĩkorwo nĩ mekũneo nĩgetha macihũthĩre na ũkũria wa biacara ciao. No andũ aingĩ nĩ maroiga gĩkĩ nĩ gĩcanjama o kĩngĩ gĩa gĩthirikari, gĩa gũtururia mũingĩ gũtarĩ na ũndũ wĩ kĩene ũrĩcoka gũtuĩka nĩ ũkuoneka. Thirikari ya Kenya Kwanza, nĩ thirikari ĩkoragwo na mĩnyonyo, ĩgoka ĩgeka maũndũ, no maũndũ maya mothe makoragwo marongoreirio gũkorwo magĩkinyanĩria itũmi cia gĩũteti. Ũririkane thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nayo yarehete kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo kĩa hasura, na kĩgĩna gĩkĩ gĩacokire gũitĩrĩrwo mabirioni ma mbeca, na ningĩ no gũkoretwo na Youth Empowerment Fund, na icio ciothe nĩ ironeka nĩ iharaganĩte tondũ na ikoretwo ikĩnyihĩrio mbeca. Kĩgĩna kĩa hasura kĩragwo atĩ gĩoka na gĩakinyanĩra maũndũ mothe megiĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo matekuona mbeca cia biacara, atĩ maũndũ macio mothe nĩ makinyanĩra, no kĩgĩna gĩkĩ gũtirĩ ũndũ kĩaneka. Maũndũ maya mothe makahana nĩ maharagana na maharagana oro ũguo. Rĩu ningĩ o rĩmwe gũkarehwo mũbango ũyũ ũretwo wa Nyota. Ona ataramu nĩ maroria Nyota ĩno nĩ ndũ, tondũ wa mĩrora ĩreka maũndũ marĩa meragwo nĩ megũkorwo magĩkwo nĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund. He ma, na ningĩ warora nayo Hustler Fund yokĩte gwĩka maũndũ marĩa macokaga gũtuĩka nĩ megwĩkwo na Youth Fund. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana tarĩ o kĩũndũ kĩrĩa gĩtũire ho no rĩtwa gĩcenjetio. Gĩkĩ nĩ ta kĩa idea kĩmwe, gĩcokaga gĩkoywo, gĩkahũranio, gĩgacenjio rĩtwa, gĩgacoka gĩgetwo ũndũ ũngĩ. Hihi gĩkoragwo gĩgĩcenjanio ũguo wothe nĩgetha wonje wa kĩ idea kana ũtingiaru ũrĩa wĩho ma idea-inĩ maya ũcoke gũtuĩka nĩ wahithanio. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere na ĩgatarĩria atĩ nĩ ũrarigwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Nyota ĩroka gwĩka, ũyũ wĩna ũtiganu na maũndũ marĩa mekagwo nĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund, kana hihi ona Hustler Fund nĩ andũ nĩ marigagwo nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ yokaga gwĩka maũndũ marĩa matangĩahotire gwĩkĩka thĩinĩ wa kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo kĩa Youth Empowerment Fund. Nĩkĩo ataaramu aingĩ maroiga atĩ gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa kĩbunga macho gĩa gĩũteti, o kĩũndũ kĩngĩ gĩa gwĩka kambĩini cia 2027. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũiga andũ me busy nĩgetha andũ mariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, na andũ hihi magakorwo makĩigwo meharĩirio na makaharĩrio meciria atĩ he ũndũ mũnene ũrekwo, no gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ o gĩa gũthiĩ na mbere na gũtururia mũingĩ na kũmathiora hakiri. Hustler Fund na Youth Fund, ngathĩti ĩno raiga nĩ irĩkĩtie kũhagũka, na Nyota ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ tofauti ĩroka, ĩroka o gwĩka maũndũ marĩa meragwo atĩ nĩ megwĩkwo nĩ Hustler Fund na maũndũ marĩa macoka gwĩkwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo kĩa youth. No thĩna nĩ ũyũ haha, nĩ thirĩ tũreingĩrĩria, tondũ ĩno ĩretwo Nyota, ĩno ĩratwarithio na ngombo, ĩratwarithio na thirĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ wa World Bank. Nyota ĩno ĩrerwo ĩrarũmbũiya yuthi anginyagia mĩaka 29, na atĩ ĩrenda kũrũmbũiya andũ arĩa matarĩkĩtie matakĩrĩtie gĩthomo gĩa secondary, tondũ maita maingĩ aya nĩo makoragwo matekuona mawĩra. Ũtarĩ na gĩthomo kĩa igũrũ makĩria ma secondary, no gĩkorwo wĩna ũritũ wa kuona mawĩra. Thirikari ĩroiga tayari atĩ nĩ yamũkĩrĩte application 1,000,000 thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa Nyota, na nĩ kũratuĩka atĩ o wodi oro wodi yuthi 70 nĩo megũgĩkorwo makĩheo ciringi 50,000, nĩgetha mũndũ ta ũyũ akorwo akĩambĩrĩria biacara kana ahũthĩre ciringi ici 50,000 gũkorwo agĩkũria biacara yake. Nĩ kuga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũrerwo atĩ ũroka kũguna yuthi 100,000 bũrũri wĩ wothe. No mũtaaramu wĩtagwo Exen Iraki, nĩ mũrutani wa maũndũ ma economics thĩinĩ wa University of Nairobi, nĩ aroiga mĩbango ĩno maita maingĩ ndĩkinyanagĩra ũringithanĩtie na andũ arĩa mathiaga kwĩyoera ngombo nĩgetha mambĩrĩrie biacara. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kuoya ngombo, rũni ma bengi-inĩ kana ona sacco. Andũ aya nĩ makinyanagĩra, andũ aya kũheo mbeca mĩbango-inĩ ta ĩno matikinyanagĩra. Nĩkĩ mũndũ ũrathiĩ kuoya rũni ta kũrĩa bengi-inĩ nĩgetha ambĩrĩrie biacara, kana hihi sacco-inĩ nĩgetha ambĩrĩrie biacara? Ũyũ nĩ mũndũ ũkoragwo eharĩirie, nĩ mũndũ ũkoragwo tayari oĩ nĩ atĩ arenda gwĩka. Ũyũ nĩ mũndũ tayari wĩna kĩrĩa gĩtagwo business plan. No maita maingĩ mbeca ta ici ndagweta cia Hustler na ici iretwo cia Nyota, andũ moyaga mbeca tondũ nĩ wakĩreherwo, wareherwo mbeca. To nginya ũkorwo wĩna mũbango wa gĩbiacara, woya mbeca tondũ ciĩho. Na nĩkĩo biacara iria cikoragwo cikĩambĩrĩrio na mbeca ta ici gũtirĩ hĩndĩ ihotaga gũtherema, tondũ andũ moyaga mbeca tondũ waneo mbeca ndwĩkĩrega. Na nĩkĩo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe ũkoraga mbeca nĩ citĩrĩirwo, igaitĩrĩrwo mabirioni maingĩ, no wacoka wathiĩ gũcũthĩrĩria ũgakora mathĩna marĩa mendaga gũtuĩka atĩ nĩ maninwo, mathĩna macio makĩrĩ oho. Mũthenya wa Jumamothi kiumia kĩhĩtũku, MP wa Kiharu wĩtagwo Ndindi Nyoro nĩ macokire gũkararania mũingĩ na PS wa Youth Affairs wĩtagwo Elijah Mwangi ũhoro wa kĩgĩna gĩkĩ kĩratwarithia na mbere mũbango ũyũ wĩtagwo Nyota. Ndindi nĩ oigĩte ũhoro wa thirĩ wa kĩbũrũri, na agĩcoka akiuga Nyota ĩno ĩrerwo ĩratwarithio na thirĩ ũheanĩtwo nĩ World Bank. No Ndindi ona nĩ oigĩte thirikari ĩbatiĩ ĩkĩongerere mbeca nĩgetha handũ ha kũhe youth ciringi 50,000, makorwo makĩheo ciringi 100,000 oro mũndũ, na akoiga hihi icio no mbeca cingĩgĩka kaũndũ. Oho Ndindi nĩ erĩte thirikari ĩtigithie siasa, ĩhũthĩre hinya wayo na gwaka economy ĩrĩthiĩte na mbere na gũcoerera. Na akoiga ngombo ici iroywo oro mũthenya oro mũthenya, twokĩra no tũroya ngombo. Aroiga nĩ irima tũrenjera, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩcoka gũtuĩka thĩna mũnene mũno kũrĩ bũrũri-inĩ. Ataaramu aingĩ nĩ makoretwo makĩhua biringi na makoiga thirĩ wa bũrũri nĩ ũthire mũno, na thirĩ ũyũ wahota gũcoka gũtuĩka thĩna. O mũthenya oro mũthenya nĩ tũrakomba, gũtirĩ thirikari yanakomba mbeca nyingĩ na gũkomba na ihenya ta thirikari ya Kenya Kwanza. Ũyũ nĩ ũndũ wĩ mũgarũ, tondũ thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩrĩte yugĩte atĩ ndĩkoya ngombo, no rĩu nĩo makombete, marakomba kagũtarĩ rũciũ. No nake PS ũyũ ndagweta wa Youth Affairs wĩtagwo Mwangi nĩ oigire atĩ yuthi 50 o wodi haha nĩ megũgĩkorwo makĩgunĩka. Na Mwangi agatetera ngombo ici thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩkomba, atĩ ici nĩ mbeca irahũthĩka na maũndũ maingĩ marĩa maronekana marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere nĩ ĩroiga atĩ macibũ marerwo atĩ nĩo mekũheo wĩra wa gũkũrana yuthi arĩa megũgĩkorwo makĩheo kĩgĩna gĩkĩ kĩretwo kĩa Nyota. Mũndũ ũngĩ nake ũretwo wakiri Harrison Kinyanjui nĩ ũngĩ ũkĩrĩire mũbango ũyũ wa Nyota, na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthitũkĩra kĩrĩa gĩtagwo kĩa knee-jerk, kĩũndũ gĩa gũthitũkĩra oro ũguo. Na Kinyanjui aroiga gũtirĩ ũndũ mũnene wĩ haha, gũtirĩ ũndũ mũnene ũrathiĩ na mbere, nĩ andũ maratururio oro ũguo, nĩ andũ maraigwo me busy mecirie he kĩũndũ gĩkĩene kĩrathiĩ na mbere. Kinyanjui aroiga ndũngĩoya andũ 70 o wodi ũmahe ciringi 50,000, ũcoke wĩcirie atĩ thĩna nĩ wathira, wĩcirie he ũndũ wĩkĩte. Aroiga gĩkĩ no kĩũndũ gĩgũtiga ihoro inene rĩa kĩmbeca, no thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ndũngĩcoka gũtuithanio atĩ tondũ andũ 70 70 nĩ maheo o mũndũ ciringi 70,000. Kinyanjui nĩ aroiga thirikari ĩno nĩ kũrigwo ĩrigĩtwo nĩ wa gwĩka, na nĩ thirikari ĩtarĩ na ideas, na akera thirikari ya Kenya Kwanza ĩkobie ta ũrĩa kwanakorwo bũrũri-inĩ wa China, kũrĩa yuthi mandĩkĩtwo mawĩra ma gũtũra thĩinĩ wa kambuni nene nene. Aroiga kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mayuthi gũkorwo magĩthondekerwo mĩeke ya mawĩra mũndũ ta ũcio ahote gũkorwo nĩ egwĩthũkũmĩra. No ti kuoya mbeca ũgacinyagania oro ũguo tarĩ gĩtheri wĩcirĩtie atĩ rĩu thĩna wa bũrũri nĩ wagĩthira. No nake David Maraga nĩ ũngĩ ũraiga nyota ĩno nĩ maheni mangĩ o ma kambĩini, na akoiga rĩrĩ nĩ irima tũraikio o tũgĩthiaga na mbere na gũthaka kambĩini. Ũririkane mbeca ici iraheanwo mũbango-inĩ ũyũ wa nyota, ici ti mbeca cia kũheanwo ũguo kuma kũrĩ World Bank, nĩ mbeca cia thirĩ. Mbeca ici no tũkarĩha, no mbeca ici tũrakomba kana tũroya nĩgetha thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto athiĩ na mbere na gũthakĩra hakiri cia andũ agĩkaga kambĩini, na areka kambĩini na mbeca cia ngombo kuma kũrĩa World Bank. Maraga aroiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa gĩũteti, no Akenya megũtigwo me handũ horu mũno tondũ mbeca ici irahũthĩrwo na maũndũ maya ma gĩũteti. Ici no mbeca tũgagĩcoka gũtuĩka nĩ tũkũrĩha. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, rĩu atongoria mũng'ethanĩro nĩ mokĩrire President William Ruto mũno na makoiga atĩ President nĩ athundũrĩte mũbango wa kũmagagia na kũmahurunja na kũmagayania mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Atongoria aya mũng'ethanĩro nĩ mararĩtie ũguo hĩndĩ ĩrĩa rũkumbũkĩte atĩ President nĩ aragatorwo agĩciria ũrĩa egũgĩkorwo akĩgucia na kuha Kalonzo Musyoka. Arenda Kalonzo Musyoka akorwo akĩhutatĩra mũng'ethanĩro nĩgetha arore mwena wa gĩthirikari. Gachagua nĩ aroigĩte kĩũndũ gĩkĩ na akauga Kalonzo nĩ ma nĩ arethwo na arethwo ũtukũ na mũthenya, na Kalonzo atĩ arendwo ameherere nĩgetha agĩkorwo akĩrutania wĩra na President William Ruto. Eugene Wamalwa nake mũthenya wa ira nĩ ararĩ rĩndio ĩmwe mathaa-inĩ ma kĩroko na nĩ aroigĩte mũbango wa gĩthirikari nĩ kũmũharagania, na Wamalwa hakĩwe akoiga ndangĩthiĩ na ndangĩenda kũrutithania wĩra na President William Ruto. No ndeto nĩ ĩroiga atĩ mũng'ethanĩro ona ũkiugaga ũguo atĩ mena guoya mũno, na kũmwe kũratuĩka ona njatũkano nĩ ironekana nĩ ciambĩrĩirie. Mena guoya atĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa President kũgeria kũmagucia hihi no kĩũndũ kĩngĩkinyanĩra. No kũmwe nĩ kũroneka njatũkano nĩ ciambĩrĩirie, kana ona angĩkorwo ti njatũkano, kũratuĩka kwĩna tũbara tũnini tũnini, na tũbara tũtũ twahota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwehereria. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũhiano Martha Karua atĩ ti mũkenu nĩ kuona Gachagua karatindĩkĩrĩria kĩama gĩake mũno kĩa DCP gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũririkane Karua nĩ mũtongoria wa kĩama, akoragwo na kĩama gĩake gĩtagwo gĩa PLP. Tayari kĩama kĩa DCP nĩ gĩkoretwo kĩna ngucanio nene mũno na kĩama kĩa Jubilee, na Jubilee onayo ndĩroneka ĩrĩ thĩinĩ wa mũngano ũrĩa wĩtagwo wa mũng'ethanĩro. Maũndũ maya ma ngucanio cia kĩama kĩa Jubilee na maũndũ ma DCP nĩ mangĩ mangĩũka gũka kũharagania kĩrĩa kĩretwo mũngano wa mũng'ethanĩro. Jubilee nĩ ĩngĩ kũratuĩka ĩretigĩra kĩama kĩa DCP nĩ ũndũ wa ũcindani mũnene ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩonekana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, tondũ kĩama kĩa DCP kĩrenda kwĩyaka na kwĩyũmba tarĩ kĩo kĩama kĩa Mount Kenya. Kũrĩa mwena wa Western, wa Marwa we mwene na wasiwasi, na wasiwasi wake nĩ wĩgiĩ wambatĩru wa George Natembeya, na mũno rĩu Natembeya nĩ akinyĩte handũ akambĩrĩria kũgwetanio na mũndũ ta mũndũ ũngĩcoka gũtuĩka ta running mate. Nĩ akinyĩte handũ akambĩrĩria kũgwetwo ta mũndũ ũngĩheo gĩtĩ kĩa running mate gũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Kaũndũ gaka kũratuĩka nĩ kambĩrĩirie gũtanga na kwagagia mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa na njĩra nene mũno. Kũrĩa mwena wa Gĩthii gũkũ nĩ kũngĩ kwĩna wasiwasi, tondũ Aruna na Fred Matiang'i nao nĩ marona Gachagua kaĩ atarahe mũndũ wao ũyũ ũgwĩtwo Matiang'i, marona ka ataramũhe gĩtĩo. Gũkũ Gĩthii kũratuĩka ona andũ nĩ marakarĩte tondũ Gachagua nĩ aroneka karenda gũcindana na Matiang'i. Ũguo nĩ ta andũ gũkũ Gĩthii arĩa makoragwo me hakuhĩ na Fred Matiang'i marakarĩte tondũ Gachagua ndaroneka kaĩ aranyita Matiang'i mbaru. Marenda Gachagua atige matanya make nĩgetha akorwo akĩnyita Matiang'i mbaru, na hĩndĩ ĩrĩa marona kaĩ Gachagua arathiĩ na mbere na kwĩyaka, makambĩrĩria kuga nĩ mararakara. Nginyagia rĩu kĩama gĩa PLP, Wiper na DAPK ici nĩ ciyũkĩtie atongoria ao gũkorwo magĩthiĩ wethi-inĩ wa gĩturwa kĩa president. Kĩama ta kĩa DCP gĩtirĩ kĩreka ũũ, no nĩ gũtanyĩtwo ona kĩo ica-inĩ ikuhĩ kĩahota gũgĩkorwo gĩna mũcemanio wa gũkĩhe Gachagua rũtha rwa gwetha gĩtĩ kĩa president. Na mũbango wa mũng'ethanĩro warĩ atĩ o mũtongoria akorwo akĩka maũndũ ma gwaka kĩama gĩake na gwĩkĩra kĩama gĩake hinya, no nĩ ta atongoria amwe marakaya makona hihi kaĩ amwe maraka ciama ciao na hinya mwĩ mũng'ethanĩro-inĩ, no gũgeciria ũyũ nake nĩ akire kĩama gĩake na hinya mũno. Kũratuĩka kaũndũ gaka nĩko kararehe wasiwasi hanini. No Martha Karua akĩaria na ngathĩti ĩno na njĩra ya mwanya aroiga we ndarona thĩna, na akoiga we nĩ areciria nĩ magagĩkorwo na wĩtĩkanĩrio wa formula ya gũthura mũrĩrũkia wao wa bendera. Aroiga matigatũkana, matigakorwo na ngarari, gũtirĩ na thĩna wĩho, na akoiga ona ciama nyingĩ nĩcio njega nĩgetha mũndũ akorwo agĩcagũra kĩama kĩrĩa egũkĩenda kũingĩra. Kũngĩ nakuo nĩ kũratuĩka atĩ itua rĩa Gideon Moi rĩa kũruta wĩra na President William Ruto, atĩ itua rĩrĩ nĩ rĩcenjetie siasa mũno cia kũrĩa mwena wa Rift Valley. Aya ũririkane nĩ andũ matuire marĩ ũthũ wa gĩsiasa, no rĩu nĩ marĩkĩtie kũiga ũthũ ũyũ wao kando. Kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ kĩao gĩa kũrutithania wĩra nĩ gĩcenjetie maũndũ ma gĩsiasa gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩa Rift Valley. Mũtambo nĩ tũracokereria. Na no ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ndatithia nĩgetha mũrĩmi ngwĩre ũhoro wa ndawa ya kũhũrana na ria. Ndawa ĩno ĩtagwo Crop 300. Ũririkane ria rĩũkaga gũkũrehera hathara, rĩũkaga kũmocia mũmera waku. Hĩndĩ ĩrĩa mũmera waku wa moca, nĩ kuga magetha maku no megũgĩkorwo magĩkundera. Ndũgetĩkĩrĩria rĩgũtware hathara. Wĩra wa ũrĩmi nĩ wĩra mũritũ mũno, ũkwĩraga rũcinĩ ũgatinda mũgũnda ũkĩruta wĩra na hinya. Nĩ ũru mũno kũngĩcoka gũtuĩka atĩ thutha wa maũndũ macio mothe nĩ waga baida, na waga baida nĩ ũndũ wa ria. Hũthĩra ndawa ĩtagwo Crop 300 OD. Ĩno nĩ ndawa ĩthondeketwo nĩ ataaramu kuma kwa Osho Chemicals. Ndawa ĩno nĩyo ĩrahukia ria kaimana mũgũnda-inĩ waku. Gũtiramakania harĩa hothe ũrĩ, kana wĩ haha kana wĩ haha hangĩ. We atĩ wĩkũ? Tũrĩ harĩa ũrĩ. Absa Agency Banking, tũrĩ harĩa ũrĩ. Deposit mbeca hatarĩ marĩhi, ũrute mbeca, ũrĩhe school fees, ũgũre tokens, ũrĩhe rent, bills ciaku ciothe rĩu no ũcirehere o hau nja. Tũrĩ na makĩria ma agents 8,000 guothe bũrũri-inĩ gũkũhotithia we kwamũkĩra motungata ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ingĩra Absa ũmũthĩ wambĩrĩrie kwamũkĩra motungata ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Absa, tupo ulipo. Terms and conditions apply. Absa, your story matters. Absa Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme kayo ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, tũgathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na Kenya aingĩ rĩu nĩ meyarĩtie na makoiga ũrĩa magĩire mathĩna kuma hĩndĩ ĩrĩa mareheirwo ũtungata wa SHA, na andũ aingĩ nĩ kwĩrira marerira, makoiga kaba mangĩaikarire na ũtungata wa gatene wa NHIF. Andũ aingĩ nĩ maroiga maũndũ marĩ kaha kaha, maũndũ marĩ megega hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na NHIF. Maroiga thĩna nĩ waingĩhire mũno, na thĩna ũyũ ũkĩrũra o kuma hĩndĩ mareheirwo ũtungata wa SHA. Nĩ mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa twareheirwo SHA. Twareheirwo SHA tũinĩirwo nyĩmbo, tũkĩragwo rĩu maũndũ mothe ma ũrigiti nĩ magĩra. No andũ aingĩ morio maroiga nĩ hĩndĩ gwathũkire biũ. Nĩ maratarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgererio na ruo rũnene o kuma hĩndĩ ĩrĩa ũtungata ũyũ wa SHA waingĩrire. Andũ hakuhĩ othe morio kana SHA nĩ njega, maroiga SHA nĩ gũte, maroiga maũndũ nĩ gũthũka mathũkire. Nĩ kũrĩ na ũthuthuria ũrekĩtwo nĩ ngwatanĩro ya arigitani, na andũ aingĩ haha nĩho maracokire kwĩyaria na maroiga bũrũri nĩ wathũkire o kuma hĩndĩ ĩrĩa NHIF yaninirwo. Magakinya andũ makoiga narĩ korwo matwaikarire na NHIF, yarĩ njegega. SHA nĩ magiĩte na ĩkamagia mũno. Andũ nĩ maratarĩria ũrĩa makoretwo na arwaru o enyewe kana hihi andũ a bamĩrĩ ciao, na magacoka gũtarĩria ũhoro wa gĩtango kĩrĩa makoretwo menakĩo hĩndĩ ĩrĩa maretha ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Ona thibitarĩ nĩ irorĩtio kĩũria gĩkĩ, ikorio kana maũndũ nĩ kwagĩra magĩrĩte, maũndũ nĩ gũthũka mathũkire. Na thibitarĩ nyingĩ, gĩkĩro gĩa 74% iroiga maũndũ marĩ megega hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na NHIF, no 11% ya thibitarĩ iroiga SHA nĩ njegega. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania SHA nĩ ĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, na SHA nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkaregwo na njĩra nene ya Kenya, tondũ gũtirĩ ũteithio ĩmareheire o tiga ruo. Andũ aingĩ nĩ maratarĩria ruo na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera hĩndĩ ĩrĩa maretha ũrigiti rungu rwa SHA. Harĩ thibitarĩ icio ndagweta, private hospitals 77% ĩroiga SHA nĩ thĩna mũtheri. Tũthiĩ he thibitarĩ cia mũingĩ, public hospitals, gĩkĩro gĩa 76% nacio iroiga atĩ SHA nĩ gĩtango, nĩ ruo, nĩ maithori. Na harĩ icio ndagweta, 76% thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ nĩcio iroiga SHA nĩ gĩtango. Harĩ icio itigarĩte, 19% ya public hospitals nĩ iria iroiga atĩ itirĩ na ũma kana nĩ kwagĩra kwagĩrire. Ũngĩturanĩra namba icio ciothe, nĩ kuona thibitarĩ makĩria ma gĩkĩro kĩa 90% cia mũingĩ nĩ iroiga SHA nĩ wĩra wa bũrĩ, maũndũ nĩ gũthũka mathũkire. SHA, ngathĩti ona gatarĩria nĩ tũrĩ na mathĩna kuma hĩndĩ yarehirwo, na gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa yaruta wĩra wega, ĩrutaga wĩra hanini. Maita maingĩ ũkaigua makaya, ũkaigua atĩ anga maũndũ nĩ mathongomana, mara nĩ mĩtambo kũharagana. Ĩno nĩ mĩtambo ĩtũraga ĩharaganaga. Rĩrĩa rĩngĩ nĩ gũtiganĩria andũ hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna. Andũ nĩ aingĩ makoretwo mena mathĩna na magacoka gũtuĩka atĩ ona amwe nĩ mahatĩte thibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhĩrwo bills nĩ SHA. Kũrakinyĩte handũ nginya arwaru a cancer mena ruo rwao magakinya handũ makambĩrĩria mũrũrũngano, makiuga mathĩna marĩa magereirio kuma hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire ũrigiti ũyũ wa SHA. Thibitarĩ nyingĩ nacio nĩ ikoretwo ikĩrega SHA, nĩ gũkorwo atĩ ona ciarĩkia kũheana ũtungata itikoretwo ikĩrĩhwo, na thibitarĩ nyingĩ ciĩna mathirĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo na gũcokerio mbeca iria ciarigitana ciamũkĩrĩte kandi ĩno ya SHA. 92% ya thibitarĩ nĩ ũraiga mĩtambo ya SHA ĩtũire ĩgwĩte. Mĩtambo ĩno mara nĩ ĩraruta wĩra, no maita maingĩ nĩ marĩa ĩkoragwo ĩharaganĩte. Na ũririkane ĩno nĩ mĩtambo yakirwo na makĩria ma ciringi birioni 104, na thibitarĩ nyingĩ iroiga atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ciarĩhwo, ona gũtuĩka amwe nĩ maroiga ũhoro wa marĩhi gũcerithĩrio, kũroiga ona gũtuĩka nĩ mwe nĩ ikĩrĩhagwo, hĩndĩ ĩrĩa ciarĩhwo nĩ gweterera makoragwo magĩeterera, na angĩ magakorwo metereire mĩeri 4 nĩgetha makorwo makĩrĩhwo mbeca iria maheanĩire ũtungata. Kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka No gũthiĩ kĩrathiĩ na mbere na gũthiĩ gĩthũkĩte tondũ SHA mathirĩ marĩa ĩnamo ma mathibitarĩ rĩu nĩmakinyĩte ciringi birioni 76. Nĩkĩo thibitarĩ nyingĩ irakinyĩte handũ ikarega kandi ya SHA, ingĩ nacio kũratuĩka mĩcara ona itirahota kũrĩha, ona thibitarĩ imwe kũratuĩka nĩ ibutanĩte mawĩra nĩ ũndũ wa mathirĩ maya. Arĩa mũno mahutĩtio na arĩa mabutĩtwo mawĩra kũratuĩka nĩ nurses, no kũrĩ thibitarĩ ingĩ nacio ikinyĩte handũ ikahara biũ ikahinga department imwe. Thibitarĩ imwe kũratuĩka ihingĩte department ta cia maternity, ona thibitarĩ ingĩ ikoneka nĩ icoereire biũ na ikahata. 78% ya thibitarĩ nacio nĩ iroigĩte itũirio nĩ mathirĩ tondũ nĩ warutire wĩra ũkĩrigitana SHA ndĩragũcokeria mbeca, no igua kwĩna mathirĩ ma ciringi birioni 76. Thibitarĩ nyingĩ igagĩcoka gũtuĩka nĩ igũthiĩ gũkomba mathirĩ. Ihinda-inĩ o rĩu mũkenya mũrĩhi wa igoti nĩ egũgĩkorwo akĩrĩha ciringi mirioni 243.2. Ĩno nĩ bill ya mawakiri marĩa magerũmĩrĩire thirikari. Ĩno nĩ bill yumanĩte na gũkanjwo kwa deal ĩrĩa yarĩ ho harĩa ũhĩndĩ wa Adani mendaga kũneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa rĩu tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩhĩra nĩ ũndũ wa deal ĩno. Kũratuĩka mawakiri marĩa megũgĩkorwo makĩrũgamĩrĩra thirikari mekũrĩhwo mbeca icio. Ririkana aya nĩ wakiri arĩa megũgĩkorwo magĩtetera kana arĩa mateteire thirikari, na thirikari haha ĩrateterwo tondũ kwĩna macira mokire nĩ ũndũ wa gũkanjwo kwa deal ĩno gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri wa Kenya na Adani. Adani marĩ mareo kĩharo kĩa ndege kahinda-inĩ ka mĩaka 30, na andũ aya ona nĩ manetwo kĩharo gĩkĩ ti itherũ. Waigua maũndũ nĩ makinyĩte haha, kĩharo gĩkĩ nĩ gĩathiĩte haha, kĩharo gĩkĩ kĩhonokirio nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo wacokire ũgĩkinya handũ ũkĩnegena mũno, nao Adani aya magĩcoka makĩonwo marĩ na mahĩtia ma ũici kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Deal ĩno nĩ yacokire gũkanjwo na mathũgũta maingĩ mũno nĩ thirikari, no ona deal ĩno ĩkanjĩtwo Kenya no ĩrathiĩ hathara. Nĩ ndakorwo ndagweta mawakiri marĩa makoretwo makĩarĩrĩria thirikari maũndũ-inĩ megiĩ macira maya ma gũkanjwo kwa deal ĩno, nĩ kũratuĩka nĩ megũgĩkorwo makĩrĩhwo makĩria ma ciringi mirioni 243. Koguo deal ĩno nĩ yakinyĩte handũ thĩinĩ mũno na nĩkĩo hena bill teo ya mawakiri. Nĩ ngũka nĩgetha tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. No wathiĩ nduka-inĩ nĩ wega ũgũre Prestige margarine. Ĩno ĩna mũcamo mwega, ĩno nĩ njega na mũndũ wothe wa family, ĩna ũingĩ wa vitamin A, D na E. Icio nĩ cia bata cia gũkũhe mwĩrĩ waku hinya. Ĩno Prestige margarine ndĩkoragwo na cholesterol na ndĩrĩ na hydrogenated fats. No mĩhake mũgate-inĩ, no mĩhũthĩre baking, no ũhũthĩre gũkaranga irio, baking, frying, maũndũ macio mothe no ũhũthĩre na ĩno ĩtagwo Prestige margarine. Wathiĩ nduka-inĩ wĩtie Prestige margarine. Ngathĩti ya Daily Nation nyambĩrĩria na rũgano rũrũ rwa page 1. Mũborithi wa GSU mũthenya wa ira nĩ aroragirwo kĩhingo-inĩ gĩa State House. Riboti ĩroiga atĩ mũborithi ũyũ ararĩ wĩra agĩcoka kũrathwo na mũgwĩ na agĩcoka gũkinyio thibitarĩ arahurũka akĩrigitwo. Mũborithi ũyũ rĩtwa rĩake rĩrĩheanĩtwo rĩtwo Ramadhan Hamisi Matanka, na mũmũrathi nake aretwo Kithuka Kimunyi. Ndeto ici nĩ ndeto ciĩna kĩrigano ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũthuthurio. Borithi nĩ maroiga atĩ Kimunyi nĩ aronekaga nĩ ararĩ mũndũ ũrarĩ o mũriũngo, nĩ mũndũ ũrarĩ loitering, mũndũ ũrathiũrũrũka kana mũndũ ũraceracera gũgwete na kũndũ arathiaga haca. No gũkoneka Kimunyi na Matanka, ũyũ mũborithi nĩwe wĩtagwo Matanka, andũ aya nĩ maroneka kamaroyaine. Borithi nĩ marĩkĩtie gũthuthuria mbica cia CCTV na makona atĩ Kimunyi na Matanka nĩ mararanĩirie ndagĩka 17 mararagia nja wa gate D rĩingĩrĩro rĩa thingira wa Iregi. Ĩno nĩ gate ya bata mũno ĩrĩa ĩingagĩrĩrwo nĩ aruti a wĩra arĩa me hakuhĩ mũno na President William Ruto na ageni ake a gũtĩĩka maingagĩrĩra gate ĩno ĩtagwo gate D. Ũyũ Kimunyi ararĩ na mũbuto wa grey na gĩcuka kĩa Maathai na agacoka agakua gĩkonia. Kũrarĩ rũcinĩ thaa 1:58. Kimunyi nĩ aronekaga arĩ booth-inĩ ya security thĩinĩ wa gate ĩno ndagweta gate D. Mbere mbere gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩroneka ti gĩa kawaida. Andũ a kawaida matibatiĩ gũkorwo magĩthiĩ hakuhĩ ũguo na kĩhingo gĩkĩ gĩa State House. Andũ arĩa makorwo magĩkuhĩrĩria kĩhingo gĩkĩ na njĩra teno ndatarĩria no ageni a bata arĩa marathiĩ gũcerera president. Koguo ti mũndũ wothe ũkorwo agĩkuhĩrĩria kĩhingo gĩkĩ nginya gũkinya o harĩa kĩhingo-inĩ. Nĩkĩo borithi maroiga kuona Kimunyi nĩ arakinyĩte haha no nginya nĩ moyaine na mũ GSU ũyũ, na hihi ona borithi arĩa angĩ mararĩ wĩra-inĩ wa ũrangĩri no gũkorwo mũndũ ũyũ mũrathani no korwo nĩ mamuonete kana nĩ mũndũ makĩũĩ. Ũthuthuria wĩgiĩ ndeto ĩno ndoiga ũgĩthiĩ na mbere o Kimunyi na Matanka nĩ gũcokete kũmenyekana atĩ manacemania nja wa ihingo ingĩ cia State House. Ti rĩa mbere gũcemania rĩa mbere aya manacemania gate ingĩ, ĩno nĩ gate D, manacemania gate-inĩ ingĩ cia rĩingĩrĩro rĩa State House, na kũroneka atĩ kana gũkoneka atĩ harĩa Matanka Anakorwo agĩtũmwo wĩra haha noho Kimunyi anaoneka agĩthiĩ, koguo aya nĩkĩo kũroneka aya nĩ andũ maroyaine, andũ nĩ andũ manacemania kabere. Ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ ona Matanka ndaronekaga arĩ na wasiwasi Kimunyi amuona agĩthiĩ harĩ we. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩronania ũyũ ti mũndũ ũrarĩ mũgeni, korwo arĩ mũgeni mũborithi ũyũ nĩangĩarĩ na wasiwasi. No thutha wa kwaria Kimunyi o rĩmwe kũratuĩka nĩ araingĩrire ikũnia-inĩ rĩake araruta mũguĩ na araratha Matanka gĩthũri mwena wa ũmotho. Abithaa aya marakoretwo hĩndĩ marathũrima ngari iria ingĩraga State House, koguo gaka nĩ ta kaũndũ karabangĩtwo nĩ ũyũ mũrathani. O hĩndĩ aya angĩ macenduka gũthiĩ kũrora ngari iria ingĩra thingira-inĩ wa iregi, ũyũ nĩguo aracokire arakumĩrĩra aregeta aroya mũguĩ na ararathũkia. Na kamera cia CCTV nĩ ironania Matanka akĩgwa ena ruo, na gwacoka gũkoneka abitharu nake magĩteng'era kũmũteithĩrĩria. Nĩ aracokire kuoywo arahanyũkio thibitarĩ-inĩ ya KNH Kenyatta na aracoka arakua akĩrigitwo. Matanka nĩ mũrangĩri wa rũhonge rwa GSU. Aya nĩ GSU arĩa makoragwo na mathomo ma igũrũ metagwo G Company. Kimunyi ũyũ kũratuĩka nĩ arageretie kũra arĩkia kũgera ngero ĩno, no nĩ aracokire kũguthũrwo nĩ mũ GSU ũngĩ na aranyitwo. Ngathĩti ĩno ĩkoiga atĩ nĩ mũnyite, nĩ ahingĩrĩtwo, no kũrĩa ahingĩrĩtwo gũtikĩũĩkaine. Nĩ agĩtanyĩtwo gũkorwo agĩcemania na thitango. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation, rĩu uge wa ũrĩa warĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua atĩ kĩama gĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩama gĩake kĩa DCP, uge ũyũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ wagagĩtie atongoria arĩa aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Mount Kenya nĩ kũndũ kwĩna ciama nyingĩ cia gĩsiasa, no rĩu kĩama kĩrĩa kĩraiguĩka mũno kana kĩama kĩrĩa kĩroneka kĩhunjĩte mũno na kĩrĩa kĩna wĩtĩkĩrĩku nĩ kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa DCP. UDA uririkana nĩ kĩama kĩaiyũkĩtio mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no kĩama kĩa UDA rĩu nĩ gĩtete ngumo yakĩo. Jubilee nĩ kĩama onakĩo kĩraonekete kagĩkũhoha, no rĩu president wa tene Uhuru Kenyatta nĩ arenda gũkirirũkia, nĩ arĩkĩtie gwĩka mũcemanio wa NDC na gũkoneka hihi nĩ egũgĩkorwo na mĩhang'o ya kũrirũkia na gũcokia riri wa kĩama kĩa Jubilee. Oho gĩcigo kĩa Mount Kenya kwĩna ciama ingĩ, kĩama kĩa DP, kĩama kĩa PNU, kĩama kĩa PLP, kĩama gĩa Safina. Icio nĩ ciama iria ikoragwo na uge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no kũrĩ na twama tũngĩ tũnini tũnini tũtarĩ na uge wĩ kĩene. Kĩama ta kĩtagwo Farmers kĩa Waititũ nĩ kĩama kĩngĩ kĩroneka kĩa Mount Kenya gĩtirĩ na uge mũnene. He kĩama gĩa TNP, kĩama kĩa usawa kwa wote, kwĩna twama tũngĩ tũnina nini gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Koguo gũkũ nĩ kũndũ kwĩna ciama nyingĩ mũno cia gĩsiasa, no rĩu gũtirĩ kĩama kũratuĩka kĩreheire ciama ici ingĩ wasiwasi ta kĩama kĩa DCP. Gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩerũ mũno na nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩreyoneka kĩraiguĩka kana kĩiyũkĩtio mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua nĩ kũratuĩka nĩ arenda kĩama gĩake gĩkorwo kĩna ũnene na gĩkorwo kĩna uge nĩgetha agakorwo na mũgambo agĩthiĩ metha-inĩ. Ĩno nĩ metha ya negotiations, negotiations ciĩkagĩrwo metha-inĩ maũndũ megiĩ ũgayania wa gĩthirikari. Koguo Gachagua arenda gũkanakorwo na kĩama kĩna hinya, ona agĩgĩthiĩ harĩa ha mũng'ethanĩro agagĩkorwo na uge harĩa thirikari ĩgayanagĩrwo nĩgetha ndakanagĩthiĩ amocete. No nake Gathoni wa Mũcomba nĩ aroiga atĩ Gachagua gũtirĩ ũndũ ahana, na Gachagua atige gwĩtua tarĩ we mwene kĩrĩma, kĩrĩma gĩtirĩ mwene. Gathoni nĩ aroiga atĩ we ndoĩ kana o matiũĩ Gachagua moĩ mũndũ ũrĩa wĩna uge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ Uhuru Kenyatta. Gathoni akaringithania mĩario na Mwangi wa Kĩonjũri. Kĩonjũri aroiga atĩ Gachagua aratongorio nĩ rũthũro na agatongorio nĩ rũmena, ndaratongorio nĩ wendi wa mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ kũratuĩka atĩ thengia wa ateti a gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ona President William Ruto nĩ amakĩtio nĩ ũrĩa kĩama kĩa DCP gĩkoretwo kĩiyũkĩtio gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ kũratuĩka atĩ President nĩ areketie andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha makorwo mena mĩhang'o mĩingĩ ya kwagithia kĩama kĩa DCP kĩene, na andũ aya aingĩ magĩtongoretio nĩ Deputy President Kithure Kindiki. No na kũrĩ ũguo, nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ andũ me mũng'ethanĩro-inĩ megũgĩkorwo marĩ mwena wa president, na president to mũhaka ahũthĩre andũ arĩa mekuoneka marĩ a gĩthirikari, no akorwo akĩhũthĩra andũ amwe me mwena wa mũng'ethanĩro nĩgetha makorwo makĩmũrutĩra wĩra ũrĩa atangĩhota gũkorwo akĩruta. Gathoni wa Mũcomba we nĩ aroiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gwĩtua nĩwe mũnene wa andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na agokĩrĩra Gachagua na akoiga DCP onayo gũtirĩ ũndũ ĩhana. Aroiga DCP tikĩo kĩama kĩa mbere gũkorwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ kwarĩ kĩama kĩa UDA, kwanakorwo na kĩama kĩa Jubilee, kwanakorwo na kĩama kĩa DP. DCP ĩtige gwĩtua tarĩ kĩo kĩama kĩanakorwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ndakwĩra wenda kũhũrana na ria no rĩhukie kaimana, na ria nĩ hathara rĩkũrehagĩra.